na maundu mothe mabataraga kumenywo njira yamo uria o mundu angiikara akimenyaga uria ekuhota guikara na guikarania na andu ni to tuikaraga nao thiini wa tabarira ya githima kia muoyo kama kawaida ngacokia ngatho ni turagoretwo ngiona message nyingi muno kaunti ciothe ngatungana na arata makanjira tabarira ya githima kia muoyo Martin wa Janet ageni aria uraturehera ni ageni maratwaka kiroho ni ageni maratuteithia magateithia micii itu magateithia uhoro wa meikarire magateithia uria tungimenya ithwe ene na nikyo tabarira ino itago githima kia muoyo nigetha haha ugacoka muoyo kana ugacokio muoyo maundu maria makuite magacoka muoyo maundu maria urona maikarite kamagwite magatuika magukira maundu maria urona kamarathi makaga kugacira tukamacokia muoyo thiini wa tabarira ino ya githima kia muoyo umuthi kama kawaida muthenya wariho ni twari na mugeni wa mwanya muno na mugeni ucio agituhe ciugo cia bata muno cia horo wa ndwari kumenya horo wa ndwari na kumenya horo wa murimu kumenya horo wa ndwari na kumenya horo wa murimu nake muthuri ucio etagwo Moses wa Weru wa muhoro kana kuma mwena wa kuria Muranga muthuri wa bata muno muthuri mugikuyu mu Kristiano muhonoku na nikyo ngurehagira haha nigetha ugathikiririo kana notebook kamuthikiriria wega no gagituika wa guteithika muno makiria na hindi yo twaragio horo ucio message ni cia kurio cie nyingi muno mwena wake ona guku gwitu thiini wa tabarira ino andu aria mageraga kuria WhatsApp andu aria mageraga thiini wa Kawaru message ni ciakwa andu aria mageraga kuria WhatsApp ini ya Kameme TV Kenya andu aria mageraga thiini wa page ya Martin wa Janet andu aria mageraga ona njira ucio uria mangikinyira Martin wa Janet ngiona message nyingi muno mukinjira kana ukinjira muthuri ucio ni aramwakire na njira nene riu o haya twatigireire no ho tugu continue nigetha tukimenya maingi na tucoka tumenye kihonia kia maundu mothe twaragia uhoro wa ndwari no uhoro wa murimu thiini wa tabarira-ini ya githima kia muoyo riu nyiti ogeni muthuri murata muthuri mwendeku muno bururi wa Kenya etagwo Moses wa Weru wa muhoro karibu sana kuhana atia muthuri murata ndire na uruni ndina thayo wa Ngai no menyereirwo ni Ngai muno na ndirona ari mwena wakwa amina kuringana na uria njigite reke nyambe njuge ritwa riakwa njitagwo Moses wa Weru wa muhoro gwitu ni kundu gwitagwo Kandara Muruka itura rinini muno ritagwo Rukira kuu ndikuo nie ndaciarirwo ni maitu wa Njiru uria manyitanire na muthuri wetagwo Muhoro nake Muhoro ri ni mumbui wa mbari ya Marigo maitu ri ni mucera wa mbari ya Githama magitukana maciarire muthamaki wa Kirira riu ri reke nyambe njuge ni ngenete muno na no wega kwira Ngai ithe witu baba kihoti wa maundu mothe niekite wega o we Ngai tene muno nduire utuire Ngai mende na mende Ngai riu na hindi igoka o we Ngai hindi ciothe we ndakuhoya na ndaguthathaia Ngai ithe witu we kirikaniro wikaga no kahingia we wikite na utekite uhingitie no tahingitie uturaga urio Ngai ri Ngai gutari ungi tawe ri Ngai munene Ngai muthingu ri Ngai mutheru we mukaru muno ithe witu turirikane no ririkane bururi witu o ndomwe na njiarwa citu we baba kihoti na ruriri rwitu ruru ndirenda kuhe uhoro uyu baba uruhingure meciria mamenye niki ndirenda kuga riu ni ndatigirira no anjira atiriri na no wega gucokagiria Ngai ngatho kaundu ka muthemba tocio tondu Ngai ni Ngai no anjuria ni hari handu twatigireire tukiuga atiriri ndwari na mirimu timwe na ni ndagiririe guthathaura muno ngithathaura ndwari niki na mirimu niki na ngwenda guthie na mbere ndarikia gukinyia haria ngukinyia ndirenda nyambe ndemoni atiriri mundu anyitagwo ni ndwari atia kindu kimwe kia mbere tari uri ni kuri andu makoragwo na kindu twitaga kiriko na wambe uthikiriria haria tumaga twaria nawe we twaria nawe ni mwendana woka kuhoya uhiki mwoka na ngiri cianyu igiri ona kana ithano ndamwira atiriri muriu
na tondu ni woka ri no ni muiritu wakwa ri tuika ni nie muiritu wakwa he kindu itangimuhe he kindu itangimuhe ndingimuhe wendo uria angiheo ni murume uria mendana nake na ndangituika muka wakwa ta nyina uria nyina ari muka wakwa o tiga imaramari ikinyitaga ciana icio ni imaramari na andu matagirire gukorwo thiini wa thi ino tondu na Ngai ni athuire kiugo ni atiriri mwarikia guka mwangaira na ni manengo igwa ihoya riu ati baba tuhe uhiki tuthie tugeke uhiki Ngai ateithia ni tugoka na ni ndimwire atiriri thiei mweke uhiki no Ngai angimuteithia mutigakiririkana gucoka o haha ndamurathimira ni mwatiga kiriko ni ni hindi riu waingira riu no waingira atiriri kiria twaria na inyuiri kiria twaria na inyuiri twaria kindu gitagwo ni twaria nie na inyui twacoka twaiguana ati ni muguthie mugeke uhiki ucio na twacoka twaiguithania na inyui ati mweka no mugacoka na twaiguithaniria ati ni mukarehe kindu tikano wanyita handu au ria athie ni twatiga heke twaria twaiguana twaiguithania twaiguithaniria tikano wanyita handu au ria hoka thutha wa ndu ucio ri twarikanira twarikia kurikanira ri twaria kiriko na kuria kiriko ni kuga atiriri ni mwihitwa kuria kiriko ni kuga ni twaria mwihitwa na mwihitwa ni kuga ni muma ni mwanywa muma eni undu wothe tukaiguithaniria na turie kiriko nawe niguo muma twatiganirira atia ni muma wa kanua eni no maigaga ni kunywa muma tonginya unyue ona kanua go iki no tunyuithanie muma nare riu tondu ni twakira no guo ri na ni mwathie ri Ngai ni amurathima mwagia ka mbere mwagia ga keri mwe mwaririkana ati ni twaritie na ni twaiguithanirie na ni twaiguanire na ni twarire kiriko mutikuririkana kiria mugwika mukurera ciana cianyu na murere wega no muonage ta mwi mbere muno no nie na nie ngutura njuthagiriria na thome uguo niguo athuri aingi ciana ciao ciakuirwo na atumia aingi ciana ciao ciakuirwo ni anake hindi yo makiri anake na gukireo kiriko na makiumeria na muiritu wene no matigana gucoka mucii ndie kana wamberia kuona kaundu riu uguo muthuri aturaga cuthiriirie na thome tondu aturaga cuthiriirie na thome ri nawe wacokirio kiuma hau ugitua Kristo ni muici Jesu ni muici tondu no hari na Kristo hau mukiaria ni ugithio kihonoka muno riu ri kuria ni kuo riu ukuregera ngoima ciene cietitio kuria kanitha cio thoni kuu kanitha-ini ni kuo kuregera ni kuo kuregera njohi mweritwo tona no umenye ni hari kindu gietagwo mukiaria mukiiguana mukiiguithania mukiiguithaniria mugicoka mukiria kiriko mwarikanira ri mukiria kiriko ati guku ni ugoka na giki na giki na giki no tondu wari na mito ya kuheo uhikiri muthie mukahikanie ri oria uyuritie muno ri hindi yo ndagika icio ri tikio wagithie na wehika muno bas wagithie wakigia ka mbere ga keri ga gatatu ndureciria ni hari na kiriko na ni hari na kindu gitagwo ni hari na kindu mwarikanire mukiaria kiriko na ndakura kiriko ni muma tondu ni mwihitwa wothe ukehita ni muma Yanyita
ni ndiroi mumo uria wa kunyua ona to ucio ta riu ngorie ri ta riu andu aya thirikari ri andu aya thirikari ni manyua muma moigaga atiriri onengeragwo kirikaniro akehita no ni ibuku akoragwo nario tikirikaniro akoiga ndehita ndoiga ciathererire ningutumikira muingi nitarinda katiba ona muingi wa bururi ndikana wanyita no agacoka we mwene akaruruka kirikaniro kiu tondu ehitire na ibuku no ndahingurire angiehitire nario kirikaniro kiu nikio angiehitire nakio ndehito no na ingikarega kuhingia ngario ne mumo uyu noyo ngang'ong'othoka manioro ngatuika rocuthi eni anyita no tondu mehitaga na ibuku nikio matingihingia jikanona ona matihingagia jikanona so nake muthuri uyu aturaga haria etereire kirikaniro kiria marikanire gioke kihingio kiaga kuhingio ri njiarwa ciake ri nicio ciambagiriria gukunywo tondu ukihita Ngai ni muira na roho ni muira wanyita na Jesu Kristo ni muira uria wa mandika ni Jesu ni aingi kuri Justo kuri Jesu Bari na kuri Jesu Kristo ndikanirwo amenya guo riu kiugo ni giki tondu wehitana ni aira ri ndungihenia we mwene no henie shaitani tingoma no henie shaitani maheni maku no anyita na uhenie Ngai ndungihita we mwene wehenie we mwene uhenie shaitani no henie Ngai turarora kuria ndwari ciciumaga ini riu tondu agituretereire ri kana kamwe gakamba gukunywo gakunywo ri ugathie kuria wata kuria iri kari kikiaria mwana uyu iri maundu moimite na ini yambia guitaruta na tondu waigua ukiuria moimite na kuri weciria gucoka na kuria ri ngiuga ira mukagua coke na kuria na ucoke na kwanyu mwagoma nari ni mukaheana anja riu kuria wathie ukurio atiriri twatiganiriire atia ndigiriri ndigiriria ririku ndigiriria ri ati ni mukarehe ngoima ni mukarehe njohi na ni mukarehe kina niguo ni mwarehire aca mutiagithukirie kiriko nikio waigua mwana atiriri ndigiriri ni irehaga cioho ukohwo mawira urathukuma gutire gaciringi ungiona ndigiriri ni njuru muno ikarehe cioho ini ukohwo ndigiriri cigakuoha ugatura nduri muka ndigiriri cia thoguo na nyukwa utigagira no wona kairitu kega ndigiriri cigakuoha nduri hindi ukanyotoka mukaguo no ne ndigiriri ni atio kwenda gutwira eni o uria wona guonaga njiguaga ugutura kiririmbi ukirekania nocio ningi ukoya ungi ndigiriri no itumaga we mwene mucii waku ukaga gikindirio wahikia mukogate we nae muiretu ahikia ukora no riri mungicoka hamwe ni ukumenya kana ni murume guo kana niwe kwina thina kwanyu etagwo muthuri Moses Waweru umuthi tukiaririria uhoro wa ndwari na mirimu na muno ndwari ici cicokaga kumako ndwari ici ciumaga kumako na ni aratariria ciugo cia bata muno nima kiriko mwarikanirie atia mwaririe atia na mundu muna ni atia mwacirire mwaikarite ha mwaciririe atia
nĩ mwahingirie nĩkĩo aratwĩra ciugo icio nĩ wega kũmenya maũndũ ta maya nigetha wĩ hau ũgecũranagia gwĩcũrania maũndũ maya ndĩragerera rĩ mũtũrĩre ũyũ njikaraga rĩ maũndũ maya njikaga rĩ tondũ ndathire Amerika rĩ tondũ ndahikanirie rĩ tondũ ndaigire wĩra rĩ nĩkĩ maũndũ maya makwa mothe matagacagĩra nĩkĩ gũthiaga na mbere nĩ tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo njĩtagwo Martin wa Janet tũgĩcokererie tume bureki tondũ tũthiĩ kũrĩa matuka-inĩ tũgũcokereria oro haha tina mbere na gũtũrekera message kũrĩa guothe ũkorwo ũgĩtũnyita nĩ tũramũkĩra haha na tũgũcokia ngatho njĩtagwo Martin wa Janet. Woza mwokalaiweka mwekuja woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia na niye Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumada kenda cia hwaini kinya thaa 11 cia hwaini rere mboka on ones and twos Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wamwambĩrĩrio Monday tugakurehere #Afro Monday edition naguo wa kerĩ tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Rere Mboka naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo ama tusiendelee tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT #Ciaugavere nĩyo Throwback Thursday Kang naguo wa gatano tukamalo tukainĩkĩria wiki InStyle thĩinĩ wa Cocktail Friday we've got the juice Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ciĩngũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230 na kuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50/100 na thogora wa 130. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. na gũthikĩrĩria mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũgwĩtwo Moses Wawerũ wa kuma mwena wa Kandara kũrĩa Mũrang'a. Mũthuri wa bata mũno twendete mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya aratũhe ũhoro wa ndwari ciumaga kũ na he kiugo gĩa bata mũno akorwo aria ũhoro wa kĩrĩko na ũhoro wa ndigĩrĩri. Ndigĩrĩri nĩ kĩrĩa mwatigĩrĩire, mwacira, mwaigire atĩa, mwandĩkanĩire atĩa, mwarĩkirie atĩa. Na nĩma nĩ ũkoraga o mũndũ arĩkia kumagara nĩ ariganĩrwo kĩriganĩro. Nĩ gĩtũmĩte maũndũ maingĩ mũno mathũke na nĩkĩo twĩna Moses Wawerũ. Ona tũngĩaga kũrĩkia tabarĩra ĩno mũthuri ũyũ nĩ arĩũkaga haha na agatũteithia ciugo ta icio aratwĩra nĩgetha tũteithĩke na bũrũri witũ ũngĩteithĩka through generation ĩno ya Martin wa Janet imenye arĩa matakĩmenyire aciari aitũ arĩa angĩ, na nĩkĩo athuri taya tũkũmahũthĩra thaa ici nĩgetha matũteithie nĩ ũndũ wa rũciũ rũrĩa rũgoka. Moses Wawerũ, ndigĩrĩri kĩrĩko ndio atĩ nĩcio nĩ irehaga ndwari. Ndigĩrĩri icio rĩ nĩ ũkuona mwana nĩ eka atĩa, nĩ irehaga cioho.
cioho cia ũkuoha. icio nĩcio twambĩrĩria. Okay. Ũragie nĩkĩ gĩkĩ kĩnjohaga, Okay. ngeragia gwĩka na ndihotaga. Ũgathiĩ kanitha-inĩ ũkahoerwo na gũtirahoteka, we nĩwe mwene kũrehe cioho kũrĩ mũkaguo, nake mũkaguo agakũrehere na mũkinyio mũkagwatia ciana cioho. Ndigĩrĩri ici rĩ no irehaga ndwari, ndwari ĩkaingĩra mũciĩ. Ndigĩrĩrio ici rĩ no irehaga mĩgambo, atĩ aya marĩagwo nĩ mũgambo warĩtio. No nĩ ndigĩrĩri. Ndigĩrĩri oro ici rĩ no irehaga kĩrumi mũciĩ. Ndirikana wanyita. Rĩu rĩ ndwari imwe rĩ nĩ togũrũki. Ndirikana wacemania na mũndũ ũkona mũndũ ũcio nĩ atete karĩko, na ũkona nginya nĩ araria niĩ njĩtagwo Kĩmani, niĩ no njũrage mũndũ. No ena tai. No kona mũndũ ũcio ena nginya mĩrigo akuaga, akinya handũ akoya mĩrigo agekĩra kona akua, koiga niĩ no ngũthe mũndũ na ihiga. Nĩkĩ gĩkĩ mwenda kũndehera kĩ manũgũ maya, niĩ no ngũthe mũndũ nĩ niĩ Kĩmani niĩ. Wĩ wonaga mũgũrũki no ndwethaga mũgũrũkia. Mũgũrũkia. Tareke ngũrie, tarĩ ingĩtua kũhata haha rĩ na nĩ hara ũngĩnjĩra ndige gwĩka atĩa rũkũngũ? Kũhũra tũikirie rũkũngũ. Ti gũikia. Gũikia nĩ ũguo. Ti gũikia. Ũratũhurutĩra rũkũngũ. Ti kũhurutĩra. Kũhurutĩra nĩ ũguo. Nĩ ũratũmbũrĩra rũkũngũ kana nĩ ũratũgũrũkĩria, kũgũrũkia. That is the word. Nĩ ũratũgũrũkĩria. Tiga gũtũgũrũkĩria rũkũngũ. Ingĩtiga no mũgũrũkĩrwo. Mũtigĩgũrũkĩrwo. Ũguo rĩ mũbatie kuona ũrĩa ũragũrũkia, mũtige kuona rũkũngũ rũu rũragũrũka. Nona kanyamũ gaka anyitĩte haha nĩ wakona nĩ karatathi gaka. Ta rĩu ngũrie nĩkĩ geka? Kahuruta. Kũhuruta, kũmbũka, kũgũrũka. Good. No wakagũrũkia. Itiwe na mĩhũmũ yaku. Ĩyo ngĩngania ndige gũkagũrũkia. Ũnjĩre atĩrĩrĩ. Tangania. Ndũkahurute. Ndũkagũrũkie. Ndũkagũrũkie. Tiga gũkagũrũkia. Ndũkagũrũkie kathari kau. Ingĩkagũrũkia ngũkararie. Ũngĩnjũria wakagũrũkia nĩkĩ? Wakagũrũkia nĩkĩ? Na nĩ ngũgũkanĩtie. Gĩtiguo. Inyuĩ muonaga mũgũrũki nĩkĩ, mũkarega gwetha mũgũrũkia, mũmũkanie nĩgetha mũndũ ũyũ atige kũgũrũka. Tondũ mũndũ ũrĩa he ũramũgũrũkirie. Ini harĩ ũrĩa ũramũgũrũ. Ũgũrũkirwo kirio ũguo. Hihi akorwo aragũrũka nĩ ũndũ wa kĩrĩko kĩarĩkanĩirwo gĩkĩaga kũhingio, na nĩkĩo tugaga ũgũrũki ũtuĩrio na mĩciĩ. Ũtuĩrio nakũ? Na mĩciĩ. Ũguo rĩ mũndũ wagũrũka rĩ he kaũndũ gekĩtwo gakagararwo. He kaũndũ gekĩtwo kwarĩ kĩrĩko gĩaikarĩtwo thĩ gĩkĩrega kũhingio. Ũguo nĩkĩ gũgũthiĩ? No gũkĩ ũgũrũki kana kũhũgũya. Kũhũgũya. Ũyũ nĩ ahũgũire. Ona maũndũ make ekaga ta mũhũgũi. Nĩũranyita? Nĩ ta mũhũgũi. Ona angĩnyita ngari atwarithagio ũrĩa arenda. Mũtumia ũyũ anumaga nyũmba ta mũhũgũi. Mũthuri wakwa ndimenya nĩkĩ kĩamũnyitire anumaga nyũmba ta mũhũgũi. Nĩanjĩ anyumanire nakũ? Nĩ ta mũhũgũi ngoragwo nake nyũmba. Mũhũgũi. Ũguo rĩ maũndũ mamwe rĩ na maũndũ macio mandigĩrĩri rĩ ndĩ macokaga kũrehe maruta. Mwaregire kũruta nĩkĩ? Mwaregire kũruta nĩkĩ? Nĩmwomirie. Good. Agirwo nĩka. Mũkĩũmia. Ona amwe maiga niĩ ndingĩtwarĩra brother yakwa kĩndũ niĩ karĩa wanjiarire marĩe. Baba ndarĩ ho ndingĩtwara kĩndũ. Oi Ngai. Ndũtware wohore rũciaro rwaku, wohore mũrũme guo. Na ngwĩre kaũndũ kangĩ. Ndika nĩ ũrĩ wamenya ona ũhoro wa rũracio nĩ ũtũmaga arũme manyihanyihĩrwo.
uri wamenya manyihanyihirwo niki ni ni horo wa ni horo wa undurume mundurume ni unyihanyihaga ni undu wa kwaga gutwara kuria wohorerwo mwari wao kwigangara nake ukanyitio ni ndukonyitio niki ni ukonyitio kuracia ndi kwega we ni ukonyitio urakeiguo na maundu ma no marehaga ugakora mundurume ndari undu arahota na tikurwara ndari nako na tikurwara na ni ariaga ni ona ni anyua mandacu ni ona ringi ukaguthwo nigetha utige kwigangara na mwari wao no ruta ho na ndore kurio ri my goodness uguo horo wa ruracio ni wega andu kubaragirira ndigiriri twatiganireire atia ni ngoka twika muracia imwe utatira urenda gutua tumuru tu tuona tuhuthu tunini tuonaga tuhuthagiriria tuhuthu na tukahuthiriria nitwe turehete micie itu thina nitwe tureheire micie itu thina na ithu tuture tugiaga atungatiri tuture makanitha tuhoyagirwo ndungata cia Ngai kwaria ma ihoire ciura mimero hoera hana nyonete muthuri wakwa atinda amba muthie mucie ona kio atura mahoya katoroni ni turamba imoinuke mucie tweria imucie tondu ki maruta macio marehe ndwari imwe togurukire o maruta macio ri no marehaga kindu gigwitwo kuhuguya tondu kiu kiriko gikurehe umuhuguyo muhuguyo na muhagayo ni timwe ati muhuguyo na muhagayo ti undu umwe ni mukagua nuona ni mwahuguya mukagua akagerereo ni muhagayo na wakagerere no ni muhagayo tucindane mucie wahana kare macinda we wonaga wi mwega muno wendagwo niki itakoragwo nyumba nwathie na nie ngothie no mukarehe murimo nyumba ndikano anyita mukahana ni mwahuguya mukarehe ucio muhagayo na ya muhagayo mukarehe murimo nyumba ni undu wo hugui niranyita ugatuika kindu tuhu mucio ugatuika kindu tuhu Mukagagaya. mukanyarira nginya ciana nondu wa kiugo kiriko kiria kiarehire ndigiriri o hau ri thina ukaingira mucie mwathina andu marari na indo nyingi andu marari na mucie mwega mucie ugathina ugakiria rithogo wakia ni rithogo wakia waikaro no good mwahugukanira horo wa na gucokaniria hatiri horo gucokaniria gutiri tondu riu we nduri kindu otangihe nginya andu aria riu ugukora na kou nigetha o wigue tu tondu muhuguye ri oigue tu uri onake mundu mukocio ri no munengere nginya na ngiri ta bigute andu aiteithie twana twaku na mukaguo na ciana ciaku nake ni oimagara wanyita ni kirabu one awaingira kirabu ni kunyua biu anyuaga ta ngiri ta igana ndakona pressure ta bondi nwanyita okuo riu ri nwanyita maruta kiriko na thiri maruta kiriko thiri oguo thiri uria mweranire ri niguo iyo ni ndigiriri niguo yari yake ya maruta niguo maruta macio mwaga kuruta ri gutuikaga niki ni thiri na kiriko ni thiri no horo wothoni ni thiri turi haga inuranyita ni thiri turi haga riu no kigwa mundu akinyitwo ni maundu macio na thiru akigwa nginya ngoma ni ciaingira ho niguo ciaingira ho ri ni mwaga gikinderio ri ucio wonje waingira nona wonje no waingira wonje na ti wothe ukoragwo wi wa mathiri kuri ungi ukoragwo wi wa meikarire miuru environmental uranyita na meikarire no miuru ni yao ni yanyu meikarire no miuru ri tondu tariu ungigeikara kundu gutigotheru gutiri atia nake mutumia ni akigia ndari ringi agiciare mwana kuringana na riera riria ariri aciare mwana ote mukinyaniru wega ri
rĩngĩ nĩ ndogo itarĩ njega rĩ kana nĩ maacidi rĩ nwanyita rĩu no agĩciara mwana ũtarĩ mũgima wega ũcio nĩ mwanya no aingĩ mũno nĩ indo ciene amu nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ndigĩrĩri maruta kĩrĩko na thirĩ thirĩ wene ũikaraga nakuo nĩkĩ ndigĩrĩri kĩrĩko na thirĩ na maruta ĩni icio nĩ itũrehagĩra thĩna ona kĩũria nĩ gĩkĩ thirĩ wene rĩ ũikaraga naguo waki kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩha ũguo tondũ ũkĩrĩ naguo rĩ lipa nawe wanengerwo ũrarĩria arĩa marahota kũrĩha arĩa maremirwo nĩ kũrĩha nao nĩho ndĩroka nawe wona wanengerwo rĩ tiga kuga ndũngĩhota hĩndĩ ĩrĩa githĩ ndwaiyũrĩtie mũno nĩguo ndũcarie kanyamu o kanini biũ cerere andũ arĩa thoguo nyũkwa arĩa ũrutĩire woete mũtumia kwao na ithe wao na andũ ao hĩndĩ ĩrĩa mwanyitanire moigire nĩ twatuĩka ũmwe hĩndĩ ĩrĩa mwĩ hamwe mũtuĩkaga ũmwe hĩndĩ ĩyo mwĩha mwatigithũka na mũtirĩ ũmwe nĩ mũndũ wagethe na ũrĩa ũngĩ agethe kiugo nĩ gĩkĩ tondũ ũkĩrĩ nao rĩ kwaga gũtĩa thoguo na nyũkwa maandĩko moigaga ũrokua kĩu nĩ kĩrumi kĩmwe Jesũ oigire no ngĩkorwo rĩngĩ thoguo kana nyũkwa nĩ ekwendaga gatambaya kana karatũ na kĩratũ gĩkĩ ũmwĩre niĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ kwendaga gũthiĩ gũtwara ũtungata-inĩ wa Ngai maandĩko moigaga ũrokua amu ndũigana gũtĩa thoguo na nyũkwa ndikana wanyita so mbere ya gũthiĩ gwĩka macio mangĩ wambe ũtĩe thoguo na nyũkwa nĩgetha makũhe kĩrathimo na makuonereria gũthiĩ kũrĩa mũkaguo warutire gĩkorwo ndũrĩ na hinya nĩho ngwendaga rĩu hau rĩu akorwo ndũrĩ na hinya mũndũ ekaga atĩrĩrĩ ona andũ matiracagia nĩ gũkorwo mena indo no iguaga gĩkorwo akiuga mũracia ĩmwe ũtatĩra ti ũmwe ti mũracia ũmwe ĩmwe ndũ mbũri ũgetha ũgacaria athuri aya kana atatũ mũthuri ũmwe rĩ nĩ tũthiĩ ũnjiguĩre ũrĩa ngwĩrwo mũthuri ũcio ũngĩ rĩ thiĩ warie tondũ kũu ndikwaria mũthuri ũcio ũngĩ rĩ ũnyonere tondũ ndikũkorwo ngĩona wega ndĩkĩhĩ kĩa mũciĩ ũcio tondũ kũrĩa waruta mũtumia ndũkoragwo wĩ mũthoni kũu abana tania ndire mũthoni kũrĩa ndutĩte mũtumia ona tũtirĩ ũthoni nao andũ arĩa marĩ ũthoni naniĩ nĩ baba na maitũ na baba mũthoni na maitũ mũthoni acio nĩ athoni niĩ ndĩkĩhĩ kĩa mũciĩ ũcio na tũngĩthiĩ na mũka wakwa kwao niĩ ndigaine gũkorwo atĩ no tũraranie nake ekũrara kũrĩa airĩtu makomaga kana kũrĩa kĩrĩrĩ kĩa nyina kũrĩa kĩrĩrĩ kĩrĩ gĩake na niĩ heo handũ kwa ihĩ ngome kana njarĩrio handũ itũra ngome tondũ niĩ twakinya kwao twĩ brother and sister tũtirĩ ũndũ tũngĩka kũu acha na gũkĩrĩ o mathiaga o kawaida gwakorwo hena mũthuri wakĩire ihĩ ciake hagũikara harĩa na karumu kega na kena ũrĩrĩ ũgagĩkora mũtumia aceria mũrume wake mekũrara hau ũcio nĩ waganu na nĩ waganu mũkĩrunjano na nĩ gũthetha aciari acio makue mehere ndũbatiĩ kũrania na mũkaguo apana kũu ũrutĩte mũkaguo ndũbatiĩ mũrare na mũkaguo mwĩke gĩko gĩa kĩhiko kũu nĩ kwaga hadabu na kwaga hakiri na nĩ waganu mũkĩrunjano mwakinya kũu mwĩ brother and sister brother na we na sister yaku mũno ndũmũngĩka na ithe mũtitũraga kwanyu mũkomaga hamwe brother na sister kwake na gwaku tũtirakĩũĩ ũguo mũtiakĩmenya amwe no ngĩka ũguo no nĩ gũthetha ũrathetha aciari aya makue mehere
all the same ndobatie nyina wa mukaguo acere gwaku na nĩ mũrwaru monane kĩmwĩrĩ na mukaguo nĩ mũtino mũnene mũno nĩ kũmũthetha Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Naweza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwĩgwatĩra Skiza Tune one day one time. Hihinya *811 *227# wĩgwatĩra Skiza Tune one day one time thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *227#. Ndirenda wenjere kaundu kau muno tondu ni kaundu gakoretwo kuo ndiye kana generation ino tukoretwo ugakora ni tondu wa urata tuingirania urata na ni tondu wa hihi atumia aria marendia airetu maria nini wakwa muiretu mamu ono munini no muiretu munini ona mwanake uria wahagura kana wagurana nyina wa mwanake ucio no munini ugagikora riria manyitana ni kurage na pate irari ni nene muno na ugakora nginya mwanake ni invitire nyina kwao na invite nyina wa mutumia kwao ndio ni mambie gukena dress ya generation ile but no nyire tuke tuko twita directio hindi ingi nigetha uteithia andu acio no tuteithie no he handu itare tume muno hare ha kiriko na ndigiriri andu acio tukumateithia ate tugika kurikiriria ni tondu ni tuguko ringi tugioka kurikiriria ri mutugori ndutugukagwo mutugori ndwithambagwo rui ndungithamba mutugo wanyu tondu ni muronire mutugo wa thungu ria mareka ndungituguka mutugo wanyu tondu uraiguire andu angi uria mekaga tucoke haria tuke ndigiriri na kiriko na thiri ndugu niki akire makinya uguo ni kuga ona waheo muiretu no rute 5,000 ri ni ugucoka utuike muracie mwotatira neho tuma kiugo ni giki makinya maya makinyagwo atia riu ni hindi riu kwambiriria makinya ithe ndwanairwo ndugicoka wambiririe makinya ikinya ria mbere ni kuhora riboti mutiakihurite haya ikinya ria keri ti njohi ya njurio ndukineane ikinya ria gatatu tigotiroria rigi ndugitirorie netiguo uthio kinyete makinya na ndungikirehere andu athoni andu aria urutite muiretu kuo umarehere indo o rimwe ona ni megukuria korenda guturaga kinya maki step by step thie makinyo ria makinyagwo na ndukana thake tanie muthako waku cheza kama wewe netiguo njigua mukiuga cheza kama wewe niguo njoya itigananaga cia njambati icio cia mwera wona 5,000 ri nduthie ndugenie giki nikio ndoka nakio matwira matagithuri ri Ngai akurathime we na ruciaro rwaku murociarana murwaga thina wanyita wambiriria kwehererio ndwari mucii
wambĩrĩria kwehererio thirĩ, wambĩrĩria kwehererio ũgũrũki mũciĩ, maũndũ macio mathiaga ũguo. Na kũngĩgĩkinya nĩ makũnyitire rĩ, ũgwĩka atĩa? Nĩho rĩu ngwendaga nĩ weka wega, wĩ mũthuri mũũgĩ, ngwĩciria nĩ ũrathoma meciria makwa, ngwendaga gũkũria kĩũria kĩu. Ũgwĩka atĩa? Nĩ makũnyitire. Oya mwana ambĩrĩria kũrogoya kĩũndũ ũtaramenya, kĩũndũ ũtaramenya, na ngwĩre kĩhonia kĩa mũndũ nĩ ũrĩa areka, kĩu gĩkorwo gĩkĩhonia gĩaku. No ũngĩona mũndũ nĩ aragwa, wone nĩ ambĩrĩria kwĩringithania thĩ, no thikĩrĩria aragamba atĩa. Ona korwo we mũthikĩrĩria, ndiĩ kana hena mũndũ ũyũ ũgũaga, ta thiĩ ũthikĩrĩria ũrĩa aragamba ũrĩ hũrĩra thimũ, nĩ ndĩkwĩra kĩu kĩkũmũhonia nĩkĩ. Mũndũ agamba akĩhonia gĩake, gũkĩrĩ ũngĩ gwa ambĩrĩria kwamba mwenye yo ni ndũrũme thirĩ nĩwe aramũgũithia. Ona gũkĩrĩ ũngĩ gwa ĩyo akĩrĩ mbũri, nĩkĩ thenge tirio waregire gũtwara nĩkĩ, ĩyo akĩrĩ ng'ombe. Mũtithikagĩrĩria no menye mũthũngũ nĩatũthakagĩra, ekire ũguo atĩ wona wagũa rĩ, nĩguo twathomithĩtio thukuru, wagũa rĩ, mũndũ wona mũndũ nĩ agũa rĩ, ũkageria mũno wehere hau ndagathurie, atĩ athuria nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩbaba. Wanyita owe ningĩ aracokire aratwĩra atĩrĩrĩ o gĩthomo-inĩ gĩkĩ, atĩ wona mũndũ arĩkia kũgũa rĩ, ũkamwĩkĩra gĩciko kanua ĩ, tĩ ndakarũme rũrĩmĩ. Rĩu matigũthuria, ndegũthuria kĩrwa gĩciko. Nĩ nĩkĩ? Tondũ ndawa nĩ iragĩthondekwo nyingĩ rĩ, ndiũka nĩwanyita, tondũ iragĩthondekwo nyingĩ rĩ, nĩgetha athiĩ ona mbere ĩ, ndũgathikĩrĩrie kĩu agambaga ĩ, tondũ nĩkĩo kĩhonia gĩake ĩ, ndawa ciendio. Na rĩu ndawa ciakĩendio mũndũ ndegũgĩtũra na thĩna tu. One ũguo nĩ tũhũraga nginya biacara na mĩĩrĩ ya andũ. Maũndũ ũngĩhoneire, handũ ũngĩhoneire kwanyu, ũtindire ũkĩgia ndagĩtarĩ, ũtindire ũkĩgia mũhunjia, mũtithikĩrĩrie agamba atĩa. Kĩu agamba rĩ, mũgĩe na mũndũ mũgĩ ũkũmũtaũrĩra, mũkinyĩre karũgano kau, mwagakinyĩra mũgũkora ma kĩu agambaga nĩkĩo kĩhonia gĩake. Ũguo rĩ, tũrĩkĩrĩrie na kuga atĩa? Thiĩi mũcoke na kwanyu mĩciĩ, mwĩtuĩrie, mwĩgĩre, mwĩmenye, mwarĩkia kwĩmenya ma nĩ mũkũhona. No mwaga kwĩgĩra mũtiĩhona. Ũguo maũndũ mangĩ muonaga mũkoria kaĩ warogirwo nũ? Ngai, mũndũ ta makatũraga mathĩna maingĩ, nĩ anyamarĩkire, ciana ciake itithiaga wega. We wĩna gathĩna, tuĩria kwa mũkaguo, no tuĩrie kwanyu, gwa thoguo na nyũkwa na kwa mũkaguo. Warĩkia ũguo, ta rĩu kũrĩ andũ meragwo atĩrĩrĩ, atĩ mũhĩrĩga mũna matihikanagĩria. Ĩno nĩ maheni. Gũtirĩ mũhĩrĩga ũtahikanagĩria na ũrĩa ũngĩ. How? Gũtirĩ mũhĩrĩga ũtahikagio ũngĩ. Atĩ rĩu niĩ ndũngĩnjĩra niĩ ndĩ Mũmbũi tũtingĩhikania na ethaga kana agacikũ. Nĩ maheni. Acio mwahĩtanĩtie nĩ inyuĩ mũregete gũkinyĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha twĩrwo tũtikanahikanie na agacikũ rĩ, nĩkĩ mekire ningĩ agacikũ me mbarĩ cigana. Nĩwanyita kiugo kĩu? Me mbarĩ cigana na ithaku ciao. Amu no ngwĩre ithuĩ Ambũi a mbarĩ ya Marigũ, gĩthaku kĩa Irĩma, nyũmba ya Wambũi, tũtihikanagĩria na agacikũ a mbarĩ ya Chuma. Ũguo nĩ ũmenye nĩ mbarĩ ĩrĩkũ. Ini nĩ mbarĩ ĩrĩkũ, no tiga kuga agacikũ matihikagia na Mbũi. Tiga kuga ũguo, nĩ maheni. Na ũkinyĩre atĩrĩrĩ, moranĩtie kĩ? Ndĩka nĩwanyita, moranĩtie kĩ? Kĩu moranirie rĩ, rĩu hau nĩho ũkũmenya gũkũ gwitũ kwĩ mũgambo. Kĩikia mũgacikũ ũcio ĩ, wa mbarĩ ĩyo ĩ, hihi yarĩ ya Chuma ĩ, kana yarĩ ya mbarĩ na ĩ, ũmũhikie ĩ, ũtũre wonaga iũndũ nyũmba.
no nĩ mũgambo warĩtio warega kũhingia. Haya nĩ tũkiume hau ũgakora ũngĩ anyitĩkire nĩ kũnyitaga ng'ombe. Ng'ombe kũmenyita atĩa nĩ kũnyita nĩ menyitire ni kana mbũri kũnyita mbũri nĩguo kũnyita kũnyita kũmenyita ũguo kũmĩrũmia mbũri akamenyita tarĩ mũndũ mũka. My goodness. Na ti kwenda gwake. Most of them matikoragwo arĩ kwenda kwao, nĩ yũndũ cia makorire makĩnyitwo nĩ mũhũgũyo. Ndacoka kiugo kĩrĩa mũhũgũyo. Rĩu ahũgũyaga na ng'ombe na tomwe ndoririe atĩrĩrĩ atĩ wanjĩra atĩ nĩ ũkomaga na mbũri. No hĩndĩ aracaria ũteithio kũrĩ niĩ. Na rĩu rĩ nĩ ũrĩa nyama cia mbũri tukĩrĩa cia mũkaguo. Tika no anyita gũcokeria atĩa rĩu rĩ akanjĩra ti kwenda nĩkĩ Kai kiugo nĩ atĩ nĩ tũkinyĩre nawe twakinyĩra twakorire gĩtũmi tondũ angĩ marĩ ya gũkoma na mbũri ĩyo. Ĩni tondũ kwarĩ andũ angĩ marĩ agũteo na kĩano o kũrĩa kagwa kĩrĩa gĩkorereire to mbũri ikĩrĩithio ndakĩanũre mbũri. So maũndũ maingĩ tuonaga mathahu maingĩ tuonaga ti kwenda nĩ ithuĩ tũregaga gũkinyĩra thĩna ũyũ woimana kũ. We ta wĩtuĩragia atĩrĩrĩ niĩ ngeragia gwĩkona nĩ ndaremirwo. Sorry. Ngeragia gũtigona nĩ ndaremirwo. Ta wĩyũria atĩrĩrĩ thĩna wakwa nĩ kĩ? Ngeretie nginya kũhoera ũkarema. Ngeta mũtungatĩri witũ gũkarema. Ngona gũtirĩ change. Ũkarigwo rĩu ũgwĩka atĩa ũkangamia. Ũgatigana naguo. Rĩu ũgĩkũrĩe. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ kwĩ mathĩna ma thoguo na nyũkwa, kwĩ mathĩna ma ũthoni, kwĩ mathĩna batiĩ kũhonio nĩ a mamaguo na andũ matige kũnyararaga mamawe. Mamaguo na mamaguo no wage nginya mwana na mamaguo ekĩa mangĩka kĩnene mũno tondũ tũiguaga mama no akũruta mũrarũ kĩ iniũrũ. Mũrarũ iniũrũ nĩ kuga thĩna mũnene wĩnaguo ũrĩa wĩnaguo iniũrũ ũrĩa wĩnaguo mũtũrĩre-inĩ nĩ mũrarũ. Mamaguo no akũrute raithi mũno. Na niĩ nĩ nyonete nĩ njiguĩte na nĩ ngoretwo ndĩ mũira. No nyita mama ageka kaũndũ kanini nĩ ũkuona ũrĩu ũyũ muonaga ũrĩu ũyũ wa ciana citũ inyuage ona gĩkomete barabara kĩũmbagwo nginya nĩ ciũra na ngikanua. Tio nĩ aciari nĩo thĩna. Na andũ magana nĩ kũhonoka atarĩ mũhonoku. Nĩ mahenio na honoke gũtuĩka mũrebi wa kanitha arĩa hithaga agathiĩ akanyua. Ũmwe akora na tai ona gathigara ariuma wau na agathiĩ akagucia na agacoka. No tiwe sio yeye nĩ mũciĩ kwĩna gathĩna tondũ nĩ wetirio njohi ũthoni. Ithuĩ rĩ ta mũtumia ũmwe ndakĩonio ndiĩ kana nĩngũkorwo ndarĩkia. Nĩkũrĩkia tũrarĩkia. Mũtumia kĩ? Mũtumia ekire ũguo magĩkĩheo hiki marĩkia kũheo hiki magĩka ũhiki marĩkia gwĩka ũhiki ndikũmũgweta rĩtwa magĩkĩrwo no mũgagĩcoka. Mũtumia magĩthiĩ Ngai akĩmarathima mũno makĩgĩa tũindo. Marĩkia kũgĩa tũindo atĩ nĩ gũcoka na kũrĩa rĩ magĩgĩũka magĩkora ithe nake nĩ ametĩra thuri magĩkĩrwo rĩu rĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ ta reke tũmũhe rĩtwa Nyambura. Nyambura nĩ ũkarehe njohi nduga ithatũ na kĩna na nĩ ũkathĩnja ngoima na nĩ ũgekona. Mũtungatĩri nake rĩ handũ ha gwetera mũcirika kanitha-inĩ rĩ nĩ atwarĩte Nyambura. Nĩ ũroigire kũringana na mũtugo wa gĩkanitha na kĩhonoko kinyua njohi kwenda njohi eheria ndĩkarehwo. Na niĩ ta ithe wa kĩroho wa Nyambura ndikuona hena bata wa maũndũ macio wa Ngai macio mangĩ okorwo nĩ njohi agagĩũka ĩmbia. Ithe amũroririe akĩmũria Nyambura githĩ nĩ wagĩire thoguo ũngĩ ũngĩathĩkĩra kũngĩra thiĩi na ndũkanacoke gũkũ. Nĩ ũĩ mathiĩ mũrũme aninire mweri ũmwe agĩkua nake Nyambura akĩnina mĩeri ĩrĩ akĩũra maitho. Arĩkia kũra maitho gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you.
Taba tukinya hau nĩ ngũgwĩta rĩngĩ. Ta maririkanie namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 Haha. 0723 912 412. 0723 912 412. Na tondũ mũhũrĩte thimũ nyingĩ mũno na no mũrahũrwo na rĩu Ngai amũrathime mũgĩthikĩrĩria kĩu njugaga. Njigua rĩ irĩ matũ, ndindĩkwo rĩ irĩ magũrũ. Inyuĩ rũrĩrĩ rwakwa ndamũthaitha ĩtĩkĩrai gũcoka na mĩciĩ. Thank you. Asante sana. Shalom, shalom, shalom. Tukinyie tabarĩra itũ hau. Thank you producer ũgĩtwo Jose, mũharĩri wa mĩgambo Daudi, cameraman inyuothe mwatũma tabarĩra ĩno ĩgacĩre. Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Director arĩa atuma nao, shalom, shalom, shalom. Nginya hĩndĩ wengĩ. Njĩtagwo Martin wa Janet. Kameme TV.